Nĩndakũgeithia na ngeithi cia mwathani, wĩ mwega? Amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ, ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe, njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo biũ, na ngakenio nĩ ũndũ wa gathabarĩ gaka tũkoretwo na inyuĩ na tũkoretwo nawe gũthikĩrĩria kiugo, ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida, niĩ njugaga video ĩno rĩ, gũkorwo yonetwo nĩ andũ erĩ njĩraga Ngai thengiũ, gũkorwo yonetwo nĩ andũ arĩa othe gũkorwo ona yonwo nĩ mũndũ ũmwe njĩraga Mungu asanti, mũndũ ũcio arũgamire na enda kuona nĩ gũkorwo Ngai nĩwe ũmũrehire, ti niĩ, ti ũrĩa njũĩ kwaria, ti ũrĩa njũĩ gũthoma kiugo, no nĩwe tu, koguo nĩ mawĩko ma Ngai, koguo gũka haha ti ũndũ atĩ niĩ niĩ hatirĩ ũndũ ngũgucĩrĩirie naguo, no nĩ Ngai wendire ũigue kiugo gĩkĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, ngakena mũno makĩria na ngagũcokeria ngatho. Na ha marĩtwa njĩtagwo Maggie, na tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa Genesis, na rĩu twĩ Genesis 43, no igũrũ rĩa maũndũ mothe reke tũhoe nĩgetha roho wa Ngai atuĩke wa gũtũ guide tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai, na ithuĩ enyewe tũtingĩkĩerewa tũtangĩhota kwĩra Ngai atũteithie na atũhe atũhotithie tũhote gũkĩmenya. Reke tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ twagũthathaiya na twauga gũtirĩ ũngĩ tawe. Baba wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho nĩ ũndũ wa hinya waku. Ũgĩtũhonokia ũgĩtũma mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Baba ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na ndũtũtiganĩirie Mwathani. Baba ona maũndũ maikara atĩa Ngai, nĩ ũtũkagĩria na ũgatũrathima na mũthenya ũngĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo baba nĩ ũndeheire andũ marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Ndahoya harĩa hothe marĩ Ngai, wega waku ũrotuĩka wa kũmarĩra. Ũromabuata, ũromarathima na ũromacokeria tu mahoya marĩa mothe mahoete tondũ wĩ mwĩhokeku. Baba YouTube channel ĩno ndamĩiga moko-inĩ maku Ngai, ũrotuĩka tu wa gũtũma ĩkũre na njĩra ĩrĩa baba ũngĩenda. Ũrondehera andũ arĩa Mwathani manyoteire kũmenya kiugo gĩaku na kũmenya ma ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we Ngai. Na watũririkana ngumo na ũgoci cigũcokerere. Niĩ ndĩ Magdalene, hũthĩra baba nduĩke wa kwarĩria andũ aya kiugo gĩaku gĩtheru. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Reke tũthome Genesis 43 no rũgendo rwa gũthiĩ Misiri, ciana ici nĩ kwagĩire na ng'aragu mũno mũno mũno, rĩu ĩno nĩ rĩu nĩ gũcoka maracoka rĩa kerĩ Misiri kũgũra irio ingĩ. Reke tũigue ũrĩa gwathire na mbere. Na rĩrĩ, ng'aragu ĩyo ĩkĩneneha mũno bũrũri-inĩ wa Kaanani. Nĩ ũndũ ũcio, rĩrĩa maarĩire ngano yothe ĩrĩa maakuĩte Misiri ĩgĩthira-rĩ, Ithe wao akĩmeera atĩrĩ, Cokai Misiri rĩngĩ mũgatũgũrĩre irio ingĩ nini. No Juda akĩmwĩra atĩrĩ, Mũndũ ũcio aatwĩhĩtĩire agĩtwĩra atĩrĩ, 'Mũtikoona ũthiũ wakwa rĩngĩ, tiga mũrũ wa thoguo ũcio ũngĩ akorirũo arĩ hamwe na inyuĩ. Akorũo nĩ ũgũtũtũma hamwe na mũrũ wa ithe witũ Benjamini, nĩ tũgũikũrũka tũthiĩ tũkũgũrĩre irio. No akorũo ndũgũtũtũma na ithuĩ tũtigũikũrũka, tondũ mũndũ ũcio aatwĩrire atĩrĩ, 'Mũtikoona ũthiũ wakwa rĩngĩ tiga o mũrũ wa thoguo akorirũo arĩ hamwe na inyuĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ aikarĩte ihinda inene mũno atonete brother yake, na ĩyo noyo yarĩ njĩra ĩrĩa angĩambire kũhũthĩra ya kuona brother yake. Nake Isiraeli akĩmoria atĩrĩrĩ, mwandehereirie thĩna ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kwĩra mũndũ ũcio atĩ mũrĩ na mũrũ wa ithe wanyu ũngĩ. Makĩmũcokeria atĩrĩ, Mũndũ ũcio aatũũragia ciũria ikoniĩ ithuĩ ene, o na cia nyũmba ciitũ abarĩrĩire mũno, agĩtũũria atĩrĩ, 'Ithe wanyu arĩ muoyo? Nĩ mũrĩ na mũrũ wa thoguo ũngĩ? Ithuĩ no gũcokia twacokagia ciũria ciake, tũngĩamenyire atĩa atĩ no oige tũthiĩ tũrehe mũrũ wa thoguo, no tũthiĩ tũrehe mũrũ wa thoguo gũkũ? Mangĩamenyire atĩa? Matiamenyire tondũ nĩwona we nĩambire amamenya o mbere. Koguo nĩ kũmahũnga aramoria ũrĩa kwao kũhiana. Ningĩ Juda akĩra Isiraeli atĩrĩrĩ, Njĩtĩkĩria thiĩ na kamwana gaka, na nĩ tũgũthiĩ o ro rĩmwe, nĩgetha wee na ithuĩ na ciana citũ tũtũũre muoyo na tũtigakue. Niĩ mwene nĩ ngũmũrũgamĩrĩra, nĩ ngũmũrũgamĩrĩra wega, na niĩ na nĩ niĩ ũkooria ũhoro wake. Ingĩkaaga kũmũcokia kũrĩ wee, nĩ ndarũgamia mbere yaku-rĩ, nĩngacokererwo nĩ ihĩtia rĩu matukũ-inĩ ma muoyo wakwa wothe. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, korũo tũtinatindĩrĩra ũhoro ũyũ tũngĩthiĩte rĩa kerĩ na tũgacoka. Nake Isiraeli ithe wao akĩmeera atĩrĩ, Kũngĩkorũo no nginya athiĩ-rĩ, ĩkai ũũ, Ĩkĩrai maciaro marĩa mega mũno ma bũrũri ũyũ mondo-inĩ cianyu, mũikũrũkĩrie mũndũ ũcio marĩ kĩheo, na mahuti manini marĩa manungi wega, na kaũũkĩ kanini na ũbani, na ũũkĩ wa ngoma ũrĩa wĩtagwo manemane, na njothi na rothi, na mũkuue betha maita merĩ, tondũ no nginya mũcokie betha iria ciacoketio mĩromo-inĩ ya makũnia manyu, nĩ gũkorũo ũndũ ũcio wekirũo na mahĩtia. Oyai mũrũ wa thoguo o nake, mũcoke kũrĩ mũndũ ũcio o narua, nake Ngai Mwene-Hinya-Wothe arotũma mũiguĩrũo nĩ tha mũndũ ũcio nĩgetha etĩkĩre mũcoke na mũrũ wa thoguo wanyu ũcio ũngĩ o na Benjamini hamwe Hakwa-rĩ, akorwo nĩ ngũkuĩrwo-rĩ, nĩ nguĩrwo. Ũi maĩ, rĩu nĩ amũrekereria roho safi, tondũ nĩ ona nginya haha hena mwanake Juda arenda kwĩrutĩra biũ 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 biũ. Aramwĩra dad, reke thiĩ na mwana ũyũ nĩ ngũmũrũgamĩrĩra, nĩ ngũmũrora, nĩ ngũmũrora. Rĩu baba wao nĩ arekereria mwana ũyũ, no ngoro yake nĩ nyinamu mũno makĩria. No niĩ ngakira ngeyũria atĩrĩrĩ, andũ aya maratwarana na Ngai wega na Ngai nĩ amũhithĩte ũndũ ũyũ wothe, nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ ũndũ ũcio, andũ acio makĩoya iheo icio cia betha maita merĩ na magĩthiĩ na Benjamini, magĩikũrũka na ihenya Misiri na makĩneana kũrĩ Jusufu rĩngĩ. Jusufu onire Benjamini arĩ hamwe nao, akĩra mũnene wa nyũmba yake atĩrĩ, Twara andũ aya gwakwa mũciĩ, ũthĩnje na ũthondeke irio cia mĩaraho, tondũ nĩ mekũrĩanĩra na niĩ mĩaraho. Nake mũndũ ũcio agĩka o ta ũrĩa Jusufu aamwĩrĩte, na akĩmatwara kwa Jusufu mũciĩ. Nao andũ acio nĩmamakire maatwarwo gwake mũciĩ, magĩĩciria atĩrĩ, Twarehwo gũkũ nĩ ũndũ wa betha iria ciacokirio makũnia-inĩ maitũ hĩndĩ ya mbere. Arenda gũtũtharĩkĩra atũrorie ta atũtoorie na atũtue ngombo ciake na oe ndigiri ciitũ. Tondũ ũcio makĩambata magĩthiĩ kũrĩ mũnene wa nyũmba ya Jusufu. Makĩmwĩra atĩrĩ, makĩmwĩra makĩmwarĩria marĩ na marĩ hau mũromo-inĩ wa nyũmba, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Twagũthaitha mwathi witũ, nĩtuokire gũkũ hĩndĩ ya mbere kũgũra irio, no harĩa twarũgamĩte tũrarĩrĩre-rĩ, Twatumũra makũnia maitũ, o mũndũ agĩkora betha yake, o ũrĩa yohetwo ĩrĩ mũromo-inĩ wa ikũnia. Nĩ ũndũ ũcio nĩtwacoka nacio, na ningĩ nĩtuoka na betha ingĩ cia kũgũra irio. Tũtiũĩ nũũ waikirie betha ciitũ makũnia-inĩ maitũ. Nake akĩmeera atĩrĩ, Gũtirĩ na thĩna, tigai gwĩtigĩra. Ngai wanyu, o we Ngai wa ithe wanyu, nĩwe wamũheire kĩgĩĩna makũnia-inĩ manyu. Betha cianyu nĩndaciamũkĩrire. Agĩcoka akĩmarehera Simeoni. Ningĩ mũnene ũcio wa nyũmba ya Jusufu akĩmatwara mũciĩ kwa Jusufu, akĩmahe maaĩ ma gwĩthamba magũrũ, na akĩhe ndigiri ciao gĩa kũrĩa. Nao makĩhaarĩria iheo cia kũhe Jusufu oka mĩaraho, tondũ nĩmaiguĩte atĩ nĩmekũrĩa irio kuo. Rĩrĩa Jusufu okire mũciĩ-rĩ, makĩmũhe iheo iria maarehete kũu nyũmba-inĩ, na makĩinamĩrĩra magĩturumithia mothiũ mao thĩ mbere yake. Nake akĩmahooya ũhoro, akĩmooria, Mũkũrũ ũrĩa mwaheire ũhoro wa ũhoro wake-rĩ, nĩ mũhoro? Arĩ o muoyo? Kĩroto no kĩrathiĩ na mbere na gĩkĩhingaga. Ciana ici nĩ iramũinamĩrĩra na ikamũturumithĩria. No akĩmera ũguo ma nĩ kũmũruma mamũrumire. Makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndungata yaku ũcio ithe witũ arĩ o muoyo na ndarĩ na ũũru. Nao makĩinamĩrĩra mamũhe gĩtĩo. Nao aroranga akĩona mũrũ wa nyina Benjamini ũrĩa maaciaranĩirwo nake, akĩmũũria atĩrĩ, Ũyũ nĩwe mũrũ wa thoguo ũrĩa mũnini biũ, ũrĩa mwaheire ũhoro wake? Agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, Mũrũ wakwa, Ngai arogũtuga. Na rĩrĩ, aigua ta ekũũrũo nĩ ngoro nĩ kuona mũrũ wa nyina Benjamini-rĩ, Jusufu akiuma na ihenya agĩthiĩ gũcaria handũ angĩrĩrĩra, nake agĩthiĩ kanyũmba-inĩ gake ga thĩinĩ akĩrĩrĩra kuo. Ũi maĩ. Ena ruo, ena gĩkeno, yaani ona ndaramenya nĩ atĩa araigua. Na tondũ ndarenda kũrĩra, nĩ mũndũ mũnene. Can you imagine Jusufu erĩtwo the difference between Jusufu na Firauni nĩ gũkorwo Firauni nĩ mũthamaki. Imagine hivyo tu, but akĩmwĩra atĩ sheria ũngĩkanaheana no nginya cirutwo. Mũndũ ũcio akĩrĩ mũnene biũ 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 biũ, koguo ndangĩarĩrire mbere yao. Na arĩkia gwĩthamba ũthiũ akiuma akĩyũmĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ, iga irio metha-inĩ. Makĩigĩra Jusufu irio ciake arĩ wiki, na ariũ a ithe marĩ o aiki, nao andũ a Misiri marĩ o aiki, tondũ andũ a Misiri matingĩarĩanĩire na Ahibirania tondũ warĩ thaahu harĩ o. Andũ acio maikarĩtio mbere yake kũringana na ũkũrũ wao, kuuma irigithathi nginya ũrĩa warĩ mũnini biũ, nao makĩrorana o mũndũ na mũndũ nĩ kũgega. Rĩrĩa maihũrĩirwo irio kuuma metha-inĩ ya Jusufu-rĩ, rwĩga rwa Benjamini rwarĩ maita matano gũkĩra rwa arĩa angĩ, nao makĩrĩa na makĩnyuanĩra nake mategwĩtigĩra. Amen. Gũkinya rĩu handũ mona arĩ kama mũndũ nĩ ta tũmwe nĩ ta twendire. No rwĩga rwa Benjamin rwarĩ maita matano. Mbeca na imagine irio maita matano marĩa ngiri ici cigana atĩa. Nĩ kuona mũrũ wa nyina nĩ akenire mũno mũno. Ngwĩciria nĩkĩo arathiĩ kwĩhingĩra akarĩra. Agakorwo ararigwo niĩ ndĩrĩ nĩ theke nĩ njĩke atĩa. But nĩ njũĩ nĩ akenire nĩ kuona brother yake na kũigua baba wao e muoyo nĩ akenire mũno. Wow. Kĩu nĩ kiugo kĩngĩ twathoma nĩ Genesis 43 nĩ kiugo kĩega mũno makĩria mũno mũno makĩria. Wow. Yaani mũthuri ũyũ wĩtagwo Jakubu arekereria rekereria nginya mwana wake. Nĩ ekũregete nake biũ. No igua nĩ akugĩte hau mbere no athiĩ mbĩrĩra-inĩ na kĩeha. No mũtũme mbui ici ciakwa ithiĩ mbĩrĩra-inĩ na kĩeha ingĩneana mwana ũyũ athiĩ ũru. No nĩ gwakinya point ona rĩu no ndĩmũrekererie. Amũrekereria. Nake Ngai tondũ akoragwo na bamĩrĩ ĩno ndamatiganĩirie. Mungu hakuwahi waacha hata siku moja hivi. Hakuwahi waacha. Amekuwa na wao kabisa kabisa kabisa. Na ndĩ mũkenu mũno makĩria mũno mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ twatuĩka a gũthoma kiugo kĩu Genesis 43 na twĩ twamĩrĩkia na ndĩna mwĩhoko wakwa no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga tũgĩthomaga tũtuĩke a kũerewa na Ngai atũhe ũguũrio wa kũmenya ũrĩa kiugo kĩu gĩgũtũbundithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atĩ tũtikage kũnyita atĩ indo citũ ciohithanĩtio na ithuĩ, atĩ biacara yaku ĩngĩhĩa, God forbid, kana anything bad happen mũtũrĩre-inĩ waku, no ũkuire na no ũrwarire nĩ gũkorwo indo icio ciohithanĩtio nawe. Nĩ tũgĩe na ngoro ya kũrekia indo na nĩgetha twĩtĩkĩrie rumu ĩyo Ngai aingĩre, nĩgetha Ngai atũteithie tondũ thutha wa mũthuri ũyũ kũrekia mwana ũyũ rĩ, nĩwona rĩu maũndũ nĩ magĩrire na kama hangemwachilia tunaona nĩ kũngĩarĩ na part ĩtangĩakinyanĩire nĩũrona ĩ. So ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩwe kuoya ihinda rĩaku gũthikĩrĩria video ĩno nginya mũico na Ngai arotuĩka wa gũkũrathima nginya video ĩyo ĩngĩ. Bye bye.